Othia, oho, gathi nabe na gukuririkania uhoro wa Safaricom. Riu ni mokite kana mena mega quiz. Ino ni mobile kana web app. Iri rathi nabe na gugu challenge gukuheo gikuhitukira SMS ya oro muthenya. Na ugakigana kanya ga gwithima ugi na ugikaga uguo tukuhotanira nginya giciringi 50. Na grand prize ni ciringi 250 kwiyandikithia nigetha ukiambiriria kaundu gaka urahinya *421 *84 hash na no tume kiugo win kule 29291 idari no tukwalia singi tatu tatu no ria ethiete nabe na gutua andu ahotani ririkana tatu tatu mekaga draw thutha wa ndagika 30 no muno makeria we no thake na ciringi kuma 10 wikaga thini wa M-Pesa paybill number 150150 guoka ni horo wa data siku hizi mwelekeo ni internet maundu mothe marekekera nenda-ini Safaricom ni moyo guo ni moyo haha thini wa nenda cia kiriu internet no wifundithie maundu ma urimi wa kiriu no ho hena vengi yaku kuiga kuruta mbeca wina internet ni ukuhota gwika uguo maundu megi thoko kugura kwendia maundu macio mothe na gwetha wira maundu mothe me thini wa internet riu Safaricom kuhuthiria uria we ungikorwo kiamukira data urahinya *544 hash urahinya *544 hash ugacagura bundle iri ukuigwa niwe kwagirire ugagicoka gaitwika mundu connected ithaa riri niro turaheana jackpot uririkane jackpot ni ciringi 400 no tuko tweka ndro tondu hena andu angere megoma mukirite ciringi 300 bonathi ni andu 10 aria megukorwo makiamukira ciringi 100 mutaratara-ini wa kuza jamii no rio reka no ciringi 100 ukinyita itemi ugakorwo gikirite igana riaku haria ha 1676 origi paybill number ino ni 1676 tukirekia baratha uguo twike ndro icio cieri maundu moke me sawa origi nabe one 1676 tuma hariwe mweshimo kama ni kurekia icio ya githomo tondira tuthie icio ingi reke turikie no ya githomo na kuga atiriri ni kuri indo twathomaga hindi imwe cietagwo agents of socialization na mundu wothe is a social being na niguo tuike we mundu social kana kiundu kiu gikinyanire ri gia ukorwo ni ura interact na andu ri kiumaga wambaga ugathoma kuma kuri family yanyu kuma hau ugathoma kuri kanitha kuma hau ugathoma kuri thukuru koguo ona society ni shapeaga mwana koguo ona mwana akiuma handu fulani ri no gukorwo out of what society is doing out of ndio na siasa uri ikoretwo ihana mundu ni ekorora uguo atware o uteti githemba fulani thiine wa thukuru koguo ona tugiukaga kublame mathukuru na kublame ciana ri na ithuĩ ta society tuhana atia na ithuĩ ta aciari ri how do we handle ourselves ona hindi ria twina ciana citu niguo tukaroraga maundu macio tugitangatha migomo ya kana tuciitaga industrial action riu aria nao magitangathaga school action unless nicio cietagwo uguo koguo no wega tukeyuragia atiriri hindi atureka maundu maya mangiri onoko ni tuhetwo rutha ni gatiba ri mwana nake ri aramakua atia tondu we are agent ya gukorwo twi agent ya socialization naguo undu ucio ungi ni kwiyuria atiriri ni kinya ri tukuga kana tugutura tugaga ni twagirwo ni kumurika boarding schools itu tondu rimwe ukirora ri we use a lot of money kana tuhuthagira mbeca nyingi muno gwaka kirathi kana gwaka ndom no rora ni acinwo no gukua mu kiria kiu giothe murigo ucio wothe gukuo ni muciari na gutiramakani umenye urathiite kwi muheshimiwa itagwo ende ukaheo basari na urahetwo ni undu uria Kiambu ikihana urahetwo 5 ni macoka kana 3 ni macoka macina mweru atiri kuringana na hathara iria ikuo twamigayania na namba ya rutwo ni 5,000 ndungicoka kwa endi tondu mbeca cia basari ni cia tamu wengi kana mwaka ucio ungi koguo ukirora maundu maya mothe ni muciari urahera koguo ni twagirirwo ni gukorwo tukimurika he undu ungiuka twambe tuhuthie maundu maya ma boarding tondu hathara ino ni nene muno tariu tarora hindi ya Masujadi gwatangathirwo ciringi bilioni 8 gwaka irathi o arutwo aya ningi macoke macicine ona we thirikari ni ugwicoka ningi wikio tendege koguo no muciari uri safaga uguo ona we muciari wina responsibility yaku ona ukiburimaga thukuru ni ndiramakire muno na ni ngũcokera ni undu uria ciari maraktaga na ciana cie hau kuria buruburu
girls ciana cie hau murathi ku accuse arutwo arutani ta wiyuri atiriri uki accuse murutani uyu kana mwarimu uyu ri no wo gacoka ithe mutiero mukiinuka na ciana agakora mwarimu ucio tondu gutigo githamani getotire point yo nakuga tere bwana Gatonye aciari aria turathomithia secondary tondu ndikire wa hau ni aria twakorire Mwoyathi na hindi ya Moi ni kwari na kau dictator keho gatiriko ga down macukuru-ini mafamily-ini uguo we ni we hindi itu hindi ya Moi muthigari angionekanire kambi ni guthera yatheraga mwarimu tungiamuonio ni tungiorire tu kau dictator si kau ni gateithagia tuge Africa no ko ni twendire ciama nyingi na democracy ni irathie gatuika too much ikahuthirwo uru tau nie mami andoragwo uguo kwina ageni na ritho kamenya uria njira riu ndirarurie kiegi yakwa kia miaka ena giki misbehave na ageni hau yajurie baba kwani mgonjwa macho riu no urore riu generation niyo tio eno twena odaisa koguo ni wega turore aciari tariu acio macinaga agikama riu ni waciari daisa koguo no ukirore haria tukiumite nikiwe ka dictatorship kanini ni kega niko hikagite bururi-ini na no gatume andu magie na discipline. Alright, tukinya nderetio hau tondu na hindi ngi ndirenda twiyurie ona kana boarding cina bata ni jo nderetio koretwo ikwaja boarding cia primary ni cinino nigetha aciari mabe maikagera ciana cia maciute mitugo mone maundu maria akone mekumakenia makimatwa secondary makimenya ni sawa guoka na point yo yaku nima aria macinaga gikama riu ni waciari taici riu no ko to no macinaga kio gya kurihira ucio ni undu umwe guoka ni aya uraiga ati hihi wiyandikithia wa kura gwiciria approach yo nayo ni kwenda gucenjia irorwo ringi wenda meyandikithie mheshimiwa Ediri metere Justin Bieber no mainire above the head akone alama tumbuiza makiandikithia kana samido ona batie samido aya ona gikuyo matioi ona gikuyo kienjewe ungithie youth week ya PCA ndiria youth ndio beragwo batongorie githomo haria mbere ungimaka muno actually to twena gikama tugikithia interview tukembia Kameme TV and actually I can tell you this for sure yes niguo kiria andu aingi muno ethi I give you no thina wari mutamukira wa gikuru hari andu igana rimwe uria wonaga epo no ona tinda hotete no sawa sawa kidogo ni umwe that is how bad no ona tutiramenya gikuru no amenya thiini wa TV ni uroraga kinya indo cietagwo rooks riu ona uria akiko approach uguo kona ni twagia out of 1000 people who came anka airetu tuonire igana eritu can you imagine ni thina actually na gwiciria ona ni hatwikirire muno githungu kiingi ma academy so kama ono cio ni sengi koretwe kihuthiro tondu igua kinya ithungu titirahota kumenya ni kidadi no ni kodore ni reke ngwire acokio thio mwene ati wiyandikithie bururi uyu ni kwari na dictatorship wi andu ni mahuragwo agakuria kwariri ati ni mwekiraga monitor kwaria gikuyu ndio utari gatiba njeru ari ona matirabatara mondo bari ario sheru ke tuthie ndeto-ini ingi na kwiyandikithia nigetha we ucagure bando ile ukwenda siku hizi mwerekio ni internet ino ni ndeto njega kuma kwa Safaricom urahinya *544# ugagicagura kabando karia ukwenda nigetha wikare wi mundu connected ndiratigera bururi uyu Messi cio nĩ mũgambo na muge ĩyo tithimo yes ĩyo tithimo nĩ uge wa mũtongoria wa bũrũri na kaũndũ gaka gagĩcoka kũrarakana gagĩcoka kũgĩa na ndereti ngarigwo why ndereti oima kũ kai president arahĩtirie nĩ kuga ũguo Mheshimiwa Edi yes rĩu rĩ ndaiguire mĩario ĩyo president ũrĩa tũtĩte mũno na twete gĩtĩo akĩarĩria kũrĩa Ruiru ngwĩciria ma Ruiru prison hĩndĩ ya pass out ya thigari cia prison riu ri ni no njire president witu ni tukwendete na hinda rĩaku ri twarugamire nawe ni wega tondu niwe president wa bururi nena indo ciothe cia wathani ciothe DCI athuthuria othe ni ona control agitwiri atiriri kurigana no twiri wikitwo ri ng'ania ni muici na yete giki na giki mutikamuthure no ninge twiririkania atiriri
2013 no twahetwo fitizo ta icio tondu hindi president niguo mena munyinyi wake magitwaragwo kuria Higi na no amenya thitango iria ciothe maigiriirwo ona to cia wici maithe ndu ikinya muthaura merito ni maripanite ndikana wo thithomire thitango icio ciothe no Akenya ni makorwo makimenya we ukiuga ithuĩ he uria turenda na he uria mareciria koguo ni ndikwenda kuga ni ng'ani wairwo ni muici ndui hatire mundu wetirwo muici hatire mundu wetirwo muici no riri ni no njitekanie na Moses Kuria murata witũ na ni thengio Ngai ni amurutire thibitari na ndaiguire atarana wega na ngwĩciria no mu ni tondu ni ndionire ta eno authority Kuria tondu niwe mũmbunge wa president hamwe president oni tukwendete ri na twarugamire nawe maita matatu tugiguthura ri na ni ciugo ciake ndirakuotiri reke na ithuĩ Akenya towe ni twaguthurira tukekuhe miaka 10 reke ithuĩ tukorwo na kihoto gitu na democracy itu twithurire tondu gutire mundu Kenya ungirwo ati ni mutheru ya ciothe to mbarathi ni igiri na tuitikaniria haha mbarathi iria cigukorwo kuo ona cingĩkorwo ci ithano kana kiri gutire mundu ungirwo hau ndari na iroro ona iria no mbarathi ndu wairia tondu no anagite ni arugama ndikwenda kwaria cia wairia na ona cia mundu itrambi Jimmy Wanjigi ona Jimmy Wanjigi ari uko na othe ndio ni kimutagweta agithi tatiri githi ngirora andu acio theri na muturi ungimarora ri na rĩngĩ niĩ ngenagio nĩ Jesu na ndikaima mwena wa Jesu niĩ mwena wa Jesu ndikaima akaba mamukanyuma maundu ma mangĩ no mutikananjeherie mwena wa Jesu aigire atiriri ũrĩa ũtarĩ wehia nĩ oiga mbere aikie ũrĩa mũtheru biũ biũ rĩu tũngĩkinyania hau ĩkwĩrwo atiriri rĩu rĩ president nĩ ũrekire wega na tũragũthikĩrĩirie no korwo nĩ ũramenya andũ aya othe no we ũratwĩra tũthure rĩ nĩ moiga mũndũ mũtheru rĩu hau no tũmenye atiriri nĩ twambie kwaranĩria no angĩkorwo gutire mundu mutheru na Jesu ni amenyete tutikorwo turiega niku tuturagio ni ndutha ciake tondu riu gutire mundu ungiamba kuwa ihiga yaikirio ri ungi riu na njira nguhendi urageria kuga president ni arahitirie nduya na democracy ni kwaria ni kende amwira ri Kenya begurie kidere president akiuga bũrũri gatigirwo mĩci ni ahititie ndahititie akina right ya expression katiba ya ituri katiba ituri mundu othe akina kihoto gya kuore kwenda kuga no even substance ya statement ya kiuga ri ndahititie no ri agiathire hau aturi atiriri ngania ni waici tumenyage iguo tumenyage no umenye meritwo maundu maingi itwa mathurire mena thitango mena cira makiusitwo no twakimathurire ni kumenda sawa ketuigue mheshimiwa Mutonya thengio muno mundu gwitwo president na rutha rwa kwario ya wothe angikorwo akienda kwaria tondu especially mundu megi githurano tondu wa mbere ni muikia kura wa keri ni citizen wa bururi uyu bururi wa thuka onake no kumuthukira wagira onake no kumwagirira na no athure in fact ona ni angirathire na mbere na auge ona ni candidate uri kore ucio angenda Akenya mathure tondu onake no agagikia kura na no agagithura mundu no uririkane ati agikaga maundu macio mothe president aririkane ni kuri Akenya ni andu makome stubborn muno matithikagiriria na niho ngwiciria mheshimiwa Edi akorongoragiriria kiari uhoro wa nginya Higi tari hindi iria president Uhuru na William Ruto manyitanaga merito maundu maingi muno niguririkana Raila Odinga maigaga mundu uyu aingira na mabururi ma nanja matigana tuthikiriria aingira macani kwanja ni ndirikanaga hindire Uhuru ugite ni acererwo ni ngoma augite twiritwo nginya mahua maitu matikane ndio jakahua gaitu choices of consequences riu kwajanga undu ucio riu watumire nginya Akenya muno macokanirire in fact ona ndigwiciria Uhuru before that ni ari that popular ya kucokanirire more than 90% ya kura na nona andu macokanirire tondu wa undu ucio koguo maita maigi projects nyingi cia state na muno mabururi maria mena democracy ni cifilaga muno tondu andu matiendaga kwirwo tondu manjagia ku question wa mera oguo niki urenda tuthuri uyu niki nigetha hihi o extend term yaku ati ukoragwo ni urahota kuingirira wathanire wa mundu uyu ugie gitiini kana maundu ta koguo heciria nyingi muno cikuririryo na the best thing hari nie na dronete president ne rathiite wega muno ni hindi no arageria ku avoid succession yake agathie US agathie akagira agacaria bia agathie Faraja agacaria bia cia kuongerera fara kumariro ni guthie nginya Mau Summit agathie akasiria horo wa kuhingura Keno Marua Road agathie komuna airport ya Lamu maundu ta macio na macio nimo mangira hotire gutindika ndereti yake na muno kwanja hindi ria turari horo wa legacy yake ungirora taru maundu mari araridirie Kirinyaga
mundu wothe uramuthikiririe mu Kenya wothe wa muthikiriria kĩaria speech iyo ni thirikari ino biũ ni irutite wira na determined kurutira mu Kenya wira. Kiria riu gitumaga ndereti ringi kuria mashinani wigue president araruta wira ni hindi riu kwanjia kuingira riu maundu moteti tondu Kenya twi highly political. Umuthi uyu ndigwiciria he show irikagiririo muno gukira Mbaratha tondu ni ri uteti muingi na andu ni mendete uteti na rucio ningi wa marehera mundu uramatara wega kahora batirenda riu ningi ugo barenda weterere wengi iria na nditimurano ya giuteti you know tondu Kenyans ni mendete siasa muno na iciko cimaigirite muno na president ekumenya uguo tondu ni okire na intelligence yothe ya bururi uyu ni wega hihi korwo no agerie gwithema na succession yake no wega korwo na ni right yake tondu hatiri undu araugire muru no o uria arathi na mbere na kuhana tarenda gutara a Kenya one kiuma na ngoro thiini na wendo munene wa bururi uguo aratwirire kuma Mwai wa Kibaki na tenya yake ya miaka 10 na yako 10 he maundu mangiruga makana mathie uru andu matithikagiriria na ndenda gukuhe example ya tariu nie gwitu Kiambu tondu ni ndari MCA hindi ya William Kabogo 2017 aigitu twateire ite tukigeria kuria andu hihi niki murakompea atia Kabogo na Waititu you know na the more turamenya mutigathure Waititu the more nginya maratuonia ona we riu kwanja nginya we riu ona tutiragutambura ni ndirikana kwanja handu nginya ndathire kunyua cai ngigeria kumera Kabogo we Kabogo ni arari na mitaratara miega na mirogotere miega ya mbeca nderirwo njukire nginya cai wari metha-ini ngirwo ndikarihe nyume uguo ndaingirathie you know the more urageria kwira andu kwanje hindi ya siasa matithikagiriria na moya mwerekera ni moya na matiroraga na thutha na ungitua kurora Kenyans no ria tuikagia nginya kura taru ngirora nginya Nairobi katakati ga Sonko na Peter Kenneth the only reason maregire Kenneth ni tondu uyu ndahota gwika campaign ndoi kunyitanana na andu kuria mashinani arathi mukuru you know athi ndahota kuhura thingo na ngundi ndiria turenda kurwo uyu ndangihota guikia mahiga athi mukuru wa Rubeni athiaga na kirato kia Buraki handu ekire magambuti na overall arathi ekirite thuti you know yani maruraga tondu twiho maina muno you know very flimsy reasons na riu ungigeria guthie kumonia reason yo uguo riu reciria ona wina wendi mwega atia ni makuri vote against uguo ramera you see nikio ukukora nginya ona twakite mabara maya mothe marako ona kwina politics ciothe cirako ona economy giukire gore wothe yukirite ungigeria kuiguithia mundu ucio ati maundu maya mothe no mathire yani ni ukwirwo nginya ukunje bara winuke nayo you know and drakwirwo from experience tondu wageragia kwira andu muno uria twikirite mai magakwira mibaibо yaku inukio no cio ngi no agoka kuruta you know so kahinda gaka tikega na president gukorwo akiaririria maundu ma succession yake na kana nugoka thutha wake in fact agiroire momentum ya kuma Kirinyaga uguo aratwirire uhoro wa kahuria ga gukura na ga guthi na mbere no ria next year andu makarihwo bona thire nene muno makana uma marihitwo kuma hindi iria twaheirwo wiyathi uria turathi na mbere na gwaka mabara kuma thaa ici na maria mangi marathi na mbere na gwakwo na kilomita iria nyingi cingirite tondu maundu maya mothe mekuo ndirakwira nginya kuria gwitu tari thaa ici bara ni rami nyingi cirakwo kihinda-ini giki ngianjia nguhingura statement ni ngwirire nginya uria ndia thaa ici ikurite kundu gutari na mwihoko ati no kugie mai kwina mai kundu gutari na mwihoko wa rami riu thaa ici kwina rami no the moment riu wajie kuingira maundu maya mothe ukoraga riu kiwega kiria giothe wikite legacy yaku ni anjia kurorwo na njira ingi tarora muhano wa Mwai wa Kibaki hindi ria ari president gutiri mundu wanyarairwo ni ya Kenya na nginya mugikuyu ta Mwai wa Kibaki hindi yo ni kuririkana nginya mundu maria manene muno twaragia oro wa Mwai wa Kibaki ni uria matur marokire thiini wa bururi uyu ni uria Mwai wa Kibaki nginya riria forcagwo aige ena mutumia omwe ni Lucy you know Anglo leasing maundu maingi muno nginya Mwai wa Kibaki agioka ku manage succession you know ni akirire mundu ndaragia akigeria kuka na Musalia Mudavadi akero wetigana na uhoro ucio turenda mundu uyu witu turenda gwithurira after Mwai wa Kibaki guthie na gukira miaka iri tatuguo ya presidency ya Uhuru Kenyatta gutire mundu utaganaga Mwai wa Kibaki uria ari the best president Kenya yanagia you know but kihinda-ini kiu ari hori ni ahuragwo na maundu maingi muno tondu hena andu monaga tarageria ku manage succession yake president agihetia eherere
issue ya succession ni ukuona riu ni akota go concentrate na legacy yake no menye twina budget imwe tukuma haha nginya June next year iria agukorwo arugamireire na hihi hau niho legacy yake agirwo ni gukorwo akimithondekera. Hai tutana thi kwi mweshimwa wake kama mwa tatu atatu tigitio mwaga kuhemia kama kiria ya hotanirikana aya mekaga draw thutha wa ndagika 30 na nigetha ukorwo wi thiini wa draw iria irumireire we uguthaka na ciringi kuma 10 iria ugwikira thiini wa M-Pesa paybill number ni 150150. Safaricom nao magakuhuthiria uria ungihota we guikara we connected tondu marakwira na gukuririkania siku hizi mwelekeo ni internet ni maundu maigi utangihota gwika utari thiini wa internet thiko ici turi thoko kira kindu nginya bengi ni thiini wa internet uria ugwika hinya *544# wewe shagurira bundle iria njega thio nawe wikare we connected gikama mora. Yes, Gatonye maundu mangi tugaga ni mega na hindi imwe kuri andu a Mount Kenya makoragwo makiuria president kai atararia aria gatuika baba muru na aria angi maturaga maragi uhoro wigi uteti. President yaingirire hau through campaign koguo ni ekire uteti ndaheirwo giti ati athiri agiikarira giti kuria State House agicagurwo ni athuri akirwo riu niwe mutongoria wa bururi. Giti kiria president yaheirwo ni agikuyu kana kiria ehokeirwo ni agikuyu ni gukorwo na muthigi wa mugikuyu na koguo maita maingi akiaria gikuyu ni aragiria andu a gikuyu aria ena muthigi wao atari araneana na hindi ingi muthungu igaga the guilty ones are always afraid. Nie ndinaiga wi muici endi Gatonye ndigwitite muici no nie ndirera andu aitu atiriri rekei tutikanahe muici giturwa giki na ni wega muno wi mutongoria kuugaga uria kwagiriire ti uria andu marenda nikio wi mutongoria wao wona akorwo ni magacagura ucio ni muici uria ni muici ri ni magakorwo magikuririkana. Tariu turari uhoro wa Sonko ni acagurirwo umuthi uyu tiwe governor, turari uhoro wa Waititu ni acagurirwo umuthi uyu tiwe governor ni tondu wa ki he maundu mekire uria gutagiriire na ni tondu wa maundu matiganite no ni kweritwo ni mundu atiriri. Tariu mweshimiwa mutarajia seneta Mutonyari auga atiriri ni ageretie kwira andu atiriri kabo uyu turona mitaratara. In fact there was a time hindi ya kabogo ungiarihire parking kabogo ni ekumiona ni ukuririkana inde mwe tugika action station agitwira rorairi ire hitwo gaci rorairi ciari ho kioko giki koguo kwari na mitaratara mikinyaniru ya gwika maundu no ni tondu wote tire tugekora ni twikire maundu maya na koguo as a leader nduthiaga kuringana na uria muingi urenda ukiheana mataro ona tondu uyu ni kansora mundu gwitwo Edi kana mweshimiwa Edi tondu ni kansora ri nduthiaga kwira muingi uguo urenda uthia kumera uria kwagiriire. Riu wita mutongoria wa bururi at his level iradu uria kwagiriire mangigatu itua ria uto no magacagura ri ti mutongoria wa bururi ugacagura mutongoria wa bururi ukite kana tu ugathi gucagura Ruto kana acagure Raila kana Mudavadi kana Usawa kwa wote kana DP ire ragitongorio ni speaker Muturi. Mutongoria wa bururi ri ona ndegukuhe direction no ni egukuhe mwario o to uria mugikuigire akoragwo akire arekereirie mwario fulani we ni haku woye uhoro cio no ritu kana wikare no tutige kuona mutongoria wa bururi kari o mutongoria uguo onake ni muteti na ingirire hau no teti. In as much as he is the president, he is also the community leader. Tukiendaga na tutiende tugeretie gwetha community leader tugatinda tugithiururukana na turare moni tondu waki uria we ari o haria na nie ngwiraga Gatonye angikorwo Mount Kenya ne karia na mugambo umwe the unifying factor is the president. Ona twatinda tugithiururuka no ungihota kunyitithania atongoria gicigo kia Mount Kenya na koguo akiaria maundu maya mothe ri ni wega tukaroraga atiriri araria etau niwe mutongoria wa ruri na nikiaroka akamwariria na gikuyu maundu mau ndaririe hindi ya masujadi akiariria bururi ri aragiriria akiariria articulate issues kana project cia thirikari no guku ni oi kwina project cia thirikari no ni arenda kumera atiriri ni mutikana ni blame no ni ngumwira no na ndiraiga uguo ni tondu wa Gatonye ungirarorire ira kiria kiraturendaga muno ni procurement officer wa kundu gwitagwo Moi University araugaga atia
twerirwo tugurage ture ĩmwe 3,000 na no mũhaka tugure kuna ture ya matumbi yumaga 3,000 yumaga 300 yumage 3,000 na no mũhaka tugure kuna no wanyita riu ungigicoka wi mutongoria wa bururi ugi atiriri roaiona ka kesi gaka ni kanini nake uyu ngiri aguraga huirubaru 150 huirubaru ni waririkana niwe speaker no wanyita niwe speaker wa senate koguo ungirora maundu macio mothe ri ndaratagetie ati ndero uria kana ndero uria no ni kuri na uici ukoretwo wiho ugakiyuria ati to ni mutongoria wa bururi aregete gutacukia ikinya niki ena hinya wa gutacukia ikinya ndangitacukia niki wanyita mundu haha no horo ri arathi igoti-ini athi igoti-ini niki kirathi na mbere abai tutige kurugamia mutaratara ucio ona governor ucio no wambe imegite-ini ndegucoka guthie wabici riu koguo ona county yo ni amba yarugamirio mitaratara yayo wathie kwihitithia kana gwatuika kana no ehitithio Nairobi niki kirathi na mbere iyo order ya igoti ikoretwo kirutwo ni high court yarutwo ni court of appeal riu ni supreme court irutite we mutongoria wa bururi ugwika atia kwina andu me magoti-ini Gatonye kwina andu me magoti-ini ni undu wa macira turai na BBI iraigaga ihinda riria macira magirwo ni gukorwo makininwo umuthi uyu bata ni ukorwo na mbeca cia gutindika cira waku thiange na hau mbere ukorwo warugama rita ria keri o acio me igoti-ini Gatonye umuthi ni undu wa corruption ni maraiga ni marenda iturwa na koguo no megucoka thiini wa county no megucoka icigo-ini cia ubunge ni president uracagura asa no ithe ndwero ni president ugacagura muici we wagicagura ri itua kiriri aku twaforwo tuthire ta county kana ta gicigo kia ubunge ri ni wewe fora ti mutongoria wa bururi wa gufora koragwo nakio ri ni double standard na niwe thukitie bururi ni double standard ni kuga atiriri tungirora Kenya ino itu ri na ni wega tondu ni wega ni tuhete president gitio muno na ni wega tondu mutonya ni iga wega undu mwega iyo nduka manage succession yaku tondu bururi no guthi na mbere after githurano no tondu no tuwe miario ni miega no itu bururi ndi akurire wina andu ingi mena mionere ya maundu maundu na it's so fragile ni bururi ukoregwo atiriri kaundu kanini no gatume waria haria wigwe na guko ni gweka ati na once a president kana we andu othe ni mikora ni yaku ini yaku yothe tondu we baba itu wa bururi no urehe taru president akiaria miario ya president miario ya bata muno tondu ni head of state uraria na korwo maundu magi maga no korwo ndurenda ngania ni undu wa itumi ciaku no menye ngani ucio tarendwa kana ni ucio maiga in your view no tarendwa tuge ona no korwo mundu ndabadi utarendwa ndo ndi gukiuga ni ngania korwo mundu mwendete korwo mundu mwendete ndo ngiuga uru wa mudavadi haha no kuigwa ndi majikiria mahiga to kwi mundu wendete mudavadi kwi mundu wendete Wairia kwi mundu wendete Wanjigi iyo uguo koguo ngiuga ciugo njuru cia Wanjigi ri andu ari ni ndamahutia amenye ni bururi ukoragwo wi fragile atiriri nduriri ri ingi cikara taru ungira bara iria cia huragwo Agikuyu ri na tio mari githurano-ini hande ya Mwai wa Kibaki ya andu itu maici ni manyumba na kuria kungi na guku na Ikuru tio mari kana ona ha gibira andu itu makihurwo no tio mari githurano-ini ni president woimite Ugikuyu-ini koguo haria tukinyite riu ri ni wega ono kiaria ni mano ukurungania no akona record stari njega but tiga we president kuonania tangania mundu tondu andu mekuoya ni ngani ugutagetetwo ndoria riu no urona ni haha riu nikio ndaiga atiriri ndaika njugira atiriri from that go ikamaria ndaika nyingi aria ndaika nyingi ndenda gucokia aturire atiriri atu profile ngania no karia na facts ni ekiri ona nona koguo ri maite marengi ona marekiro ni gutuhe information ni nuthu ingiakorirwo complete andu matinge ta uno guo uranjuria no uratagetetwo riu icio utigaga andu na suspicion andu mekuga ni ngania no ko atwire fact atiri Gatonye wa Mbugua ri riria gwa kameme ni iyaga ngatheti ni ekaga atia mutikamwe tumenye uhoro ucio Gatonye umenye mwario Gatonye umenye mwario wanario Mbaratha no igoro wa ngatheti tumenye riu tumenye atiri Gatonye ukagwo tuitie gitiri ena ka record eyaga ngatheti Gatonye ndagura tissue paper Gatonye ndenda kuga atiri na njira nguhi in as much as munini wa mutongoria wa bururi
ni presidential contender wa bururi uyu ni arahuranira giturwa kiu niwe munini wa mutongoria wa bururi na gutiri undu ataugaga koguo angikuo ni urenda mutongoria wa bururi atimukanu agakeri ona uyu ngimwire atimu ni munini wake tiga gutinda ukiuga ati Uhuru aria niguo thina niguo gutwikaga ni fragile mundu akiaria ona uyu ngiri ni munini wake mwire akire tariu it was so ironic kuona ati ateti amwaho aria makoragwo thiini wa UDA makira Matiang'i inuke na munini wa mutongoria wa Matiang'i ni deputy president na aturaga campaign no wanyita riu Matiang'i kwaria hanini tu ni arerwe herera wira oguo cio ari wira wa gwika oguo ekaga wote ti no thii wa nambereri no guo Matiang'i ageiguo no gukorwo agika no ndirenda gucokeria Edina maundu meri Obama ni erire Americans kone ni ndirorio ingiuga tuthie na mundu uyu hindi yo ari mutumia ucio tumwitaga Hillary Clinton ni makiugire tutigwika atia no makieheria Donald Trump na miaka 5 miaka ya mbere ri gutiri mundu uramerire no Obama ni ekire atia ni augite koguo maundu mangiri ugai reki andu magagwitikia thutha-ini na maita maingi gikuyu iragwo yari iria yakatia yakua iganagwo yari iria yakua munene wakwa koguo ni wega mutongoria wa bururi kwaria na ngirikia njuge atiriri Jesu ndokire kumomora watho ndu ni twendete Jesu nawe ndokire kumomora watho no ndokire kukindira no wanyita koguo ni wega turumirire watho gikama ndio turarikia mheshimiwa ndiye tuhe mheshimiwa Mutonya ndagika ta igiri tu ndagika ta igiri tu ni ne njui ni thimo wira gucina cina njui iria ukurekio moyo ne thimo nginya ina monyugi thimo ina decoder ni cia kurekereria direct tondu president otogwo ndagweta ena rutha rwa gwika uguo na no nake eharirie ni kuri repercussions nyingi in terms of bururi uyu wina andu aingi na o mundu ena maoni make tofauti ugu araigire he andu marakenereire muno ungithie kundu kumwe ungithie icigo imwe wigue few president araugirie wega o to ria augire yani he kundu mararakarie tondu no mende gucagurwo muici tondu no mende because I don't understand tondu yani mararakarire ni president we uraiga tutigacagwe muici na ithio twenda muici I mean megukirakario niki ni miario tondu ariri politics ni suspicion nyingi muno hena andu maramenyire mareciririe ucio ni ng'ania weru na mareciria niwe niki na mareciria ucio mundu witorerwo uguo no he angi maraiguire atiriri no igwa andu president ria jia kwira andu uhoro uyu koguo president no athure no ende mundu witu tondu mundu witu ni onekaga ni mutheru hanini you know so politics ni suspicion nyingi na hura bisa Kenya ngima ina aikia kura milioni 20 imagine andu acio mena ideas cigana ati nginya Ndinda arugamania kinyagia 100 plus na Ndinda arugamania hotaga muite ni ahotaga Mathakarua ni ahotaga Peter Kenneth ugerigithania na githurano kiria gia 2013 giikitio then ukarigwo kamundu gaka karaumire kwa rimwe na aratuika popular uguo tondu o mundu ni ari andu aria mamurumagirira na mamufuataga ino Mbaratha turi ana tu na uraigwa o mundu ena maoni make na ndina manginya Mbaratha iria nini iria endia kwaragiriria yo ya Gesha iria fuata yendete gikama muno na iria ikoragwo kuria Gikuyu ha Salome na iria nyingi tinya thona na kuria kungi guothe ari othe me hau ona magikara thi makinywa na gikombe gia cai mari ona debates yao marathi na mbere no makiuma hau matikorwo maiguithanitie koguo ona president eharirie ati ni akuo huona nima niguo hihi kwagirire tondu ona gutire mundu ungienda guthurwo muici gutire mundu ungienda mundu guthukia legacy yake gutire mundu ungienda mundu ugutuma economy ya bururi uyu ithie nathi no uririkane hena tondu suspicions ya siasa he mundu reciria president ni abrandire mundu witu muici muno hihi nikio na nikio ratinda agicokera kaundu kau nigetha kaingire andu amwe you know so tondu suspicion icio nyingire na political branding iyo ri makaigwa ehe ni disadvantage candidate witu na koguo tondu woguo president hihi na njokere ringi korwo ni president ingienda kurekereria term yakwa na ku define legacy yakwa no ti na kwira andu uria magutu tukinya hau ni gwenda twarie maundu maitikeria o hanini muheshimiwa mutaraji wa senator ni atwira uria Kibaki amenetwo ni andu no arikia ri to ni athire arikia ri andu maragia iguru ria wega wake koguo na ni monaga barabara ciakirwo ona mutongoria wa bururi andu no makona undu ekire
na koguo undu uria wiho ni atiriri ni wega kugaidi ruriri ni wega kuga no ruriri rungigeka uria ruraigua rukienda ri no rukona matunda moguo magakorwo magika tuge ndiwete horo ni ndoka kuri we ndi actually tukwambia nawe no ndukoige horo muno ugyo hanini tondu no amenya no rito hedimo tatu mieke kugacira ya uhotani we ririkana no korwo kihuriro maita ngiri ithatu ngirikithania namba ciaku ithatu thutha ndagika 30 nduru we wengi itigaritio ro hanini koguo wenda gukorwo thini wa nduru yo ciringi ciaku kuma 10 thini wa M-Pesa paybill number 150 edi mweshimwa ndagika itakirite mwe ya kugo niguaga na ihenya thengiu muno ni acio the matuthikiriria na muthenya wa kimirenda akicemanirie na mashabiki maingi ria twari kwa mwaniki wa Dania Mora Opedo akuzi wa Tuvune Atawala Alex wa Bisori othe twagicemanirie na makinjiria ngugeithia Gatonye tondu ndio tuonana nao live na timu wa Ruko na Kinothe na ndigirikania andu itu muthenya wa kiumia tugathi kwa muthuri wetagwo Kamwamba ni undu wa gabiru karia nako niguo tukinyitanire nake ndugatuhethi mothe ici niguka kuri weriki na ni wateithio ni wageithio muthuri wetagwo Kiangonyo wa kungwa kuria wengi Kiangonyo kiria araiga atiriri a Kenya ni moyo ria marenda gwika sawa iyo ni thimuka niguka kuri we nigetha tuhe thimu ya kurikia mweshima Mutonya orari njokie ngatho kuri Mbaratha wothe wakorwo agituthikiriria na ringi matutumira messages ni ndona message ingi muno kuma Karisho wa kuria Kamango Adifo wa Thandi Kentamse kuria Thika Mashari Anthony kuria mwena wa Bibilioni na andu ingi muno makorwo magitwandikira muthenya wa ira ni kurari na maundu meri marekekire mabata muno wa mbere mweshima Moses kuria ni araririo horo wa na ni ndereti hihi igukure kiariririo kuma riu tugithii nginya githurano-ini uhoro wa kuona mundu gwitwo Mathakarua tariwe wagirire muno nigetha atuike running mate kuma gicigo-ini giki kia Central ndanaiga ni mwena uriku no arakiuga ni akoretwo arugamite muno na maundu ma muingi na maundu ma demokrasia ya bururi uyu na niwe hihi ugitutindika na mbere kuma guthi na mbere na hihi gukorwo no hotekeku wa gukorwo na deputy president wa mbere mutumia thiini wa bururi uyu wa keri to mahau ni turathire kuria mwena wa haria Uthiru corporation na mundu gwitwo Senator Kimani wa Matangi niwe chairman wa mabarabara barikana tukoretwo tukenegena muno horo wa accidents iria cirekeka muno kuma bara kuma to strips nironia nirekirwo nginya to strips to bump to nini kuma hau Uthiru nginya kuria haria Rironi na koguo na turakorwo twaiguithania na ikaria kuu ati muthenya wa rucio ni tugoka na contractor hau na senator mwenyewe ni agakorwo kuona timu yake ya senate aria marugamirie maundu ma mabara nigetha andu masire na mone nginya plan uria handu hau hahana tondu footbridge ni kwina suspicion ati ni iracenjia nginya kuma hari eri nigetha twarwo kungi na taru tamande how that same spot turari ni hakwire andu eri ni hakwire andu eri iguru wari angi koguo tuhe pole kuri ari othe makwireirwo na kuri ari magurarite me thibitari-ini tumendithirie ukuhora kwa nenya asante sana na mweshimwa Kimani wa Matangi aitheke nie njigua ni enda gite kia ugavana kuigua ndioi no muria nguragia gikone gite kia ugavana arenda kareka kambini na ngoro gwiciria ni egugiuka ni egukuha gutwira riu nani Gatonye mundu uraiga ni athikiriria Mbaratha witagwo Maxwell wa transport kuria Ndarugo Kimani wa Njenga wa iria kuma kuria gwitagwo Ngungugu Muinga kana itha wa Njeri kuma kuria Thika he Charles Manje ni wa Kimende na Alex wa Jami ni wa Fathi na Alex wa Jami Bishori njoke njuge na kuga atiriri Gatonye ngoretwo ngikwira ndi chairman wa development wa kanitha witu tukoretwo kanitha witu witagwo Christian Church International riu gwitu gwitagwo City Center riu ni turatha masande ino yukite ndui ni wega kwiraga Mbaratha ni turatha masande ino yukite riu turathie riu iria tondu tutiri City Center turathie Thika Road koguo iretwo City Gate na turatha masande ino yukite na ni wega njire muthikiriria mutinete giti tondu kanitha iria kiri nene mukinengere giti ngagithie gutangatha sande tondu ni ngagitabania mambura mau no egatuge nduru watwitie ni hindu wake ndirakiuga munengere giti ndira mukuma hindu watwira ria mbere riu koguo muthenya wa sande ni ukuona kibau kinene kiandikitwo Christian Church International City Gate na turamihingura sande ino yukite ni ndire mutungatiri no ndi mutongoria wa development no ngirora kanitha ucio ni ukuona ciama ni arutite wira na uhoro ucio ni mwega wa muico njugi ati Gatonye whether uranyita ubaru kana uranyita ubaru reke ndikone Mutonya agiikiria mundu witagwo Eddie Ihiga kana
kana akimukunya ona kana kumunyua ruhi ni tondu wa murugamo wa kiuteti gutire Kamau kana mundu uretwo Njuguna wi haria iguru acio mari eri no uri ugathurwo ri kuri orokaga no kuo karoka ndikie na kuga kamite ya senate ona ithu ni tugathi kuria Gathiga ni bara hau yumite gibiku kinya Gathiga jethaine tukoretwo tukiuga ithondekwo na ni imwe magoka kurora njuge gatituka ngoro gatiunagwo kana muthuri ndaninaga ndeto ngoro president witu ni tukwendete ikendeto ciothe citikaime ngoro iyo ni thimo iria Eddie tutigira thank you so much athuria heshimiwa aria tuma nao thiini wa Mbaratha ni undu wa cira gutua wega no kwaria twaragia cira tutituaga hau ha muthuri ndaninaga ri koguo athia kenyuraga hanini stiaragio ciothe actually ni na ni ngurikia na kiugo kia Biblia kiugo kiria heciugo igiri ngurikia nacio cia Bible wa mbere he muhari wa Bible na kikamania agatwira hindi no tugucemania ati ukikona ugwati ukikora itura we ukoretwo no rugamireire itura riu haria kihingo-ini huha biringi nigetha mundu ukuigua ugwati ethare uria utekuigua biringi yo kana aigue atue ti undu ugwati ugikamukora we ndukorio thakame yo ni wethamba moko no ni we okera ndu ugwati ni uriku rukereke ndekie riu no na thimo yaku na ndineka na ni Bible riu na challenge kinya Bible na we muja muje mwana mwendi wa Jesu muje mwana ikukaruka hau kia ndani nenda kuba basi ni ahitite ya ndiko wega no ri ikukaruka hau kia na amendment ya Bible na kiugo kia muthia kiria kurikia nakio no kiugo kia Biblia kiria kiugaga mundu mwiki uru ni oraga ona gutari kindu kiramutengeria na ngukinya hau ona kiugo githitokia Bible nituguthi kumirora